Nĩ gĩkeno kanitha-inĩ wa ACK wa Prince of Peace Church kĩa Ndegwa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya ũhiki wa Joseph Mathenge Ngari na mwendwa wake Lucy Muthoni Mutugi. Oera kĩrathi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ rĩa mũriũ arata na andũ a nyũmba nĩo meyumĩrĩtie na njĩra nene gũkũ magĩkũngũĩra andũ aya erĩ na kũmahe motaro ma kĩhiko gũkũ makĩmoria gũkiranagĩrĩria kaingĩ na kaingĩ. Nĩ mũriugaga ũhiki warĩ mũnene kombosi nĩ ũkĩte. Nyongerere mũcera na mũkũndũ kagota ũguo nĩ kuuga atĩ ũngĩkorwo wĩ mũndũ mwega ũcere na andũ ega ona ũrĩkoragwo ũrĩ mũndũ mwega. Barothi Njerũ Gĩthae na Maiko Gĩthae makĩgathĩrĩria erĩ gũkũ makĩmonia bata wa gũikara na ũrũmwe kĩhiko-inĩ rungu rwa mũthingi wa kanitha. Nĩguo mũrekire nĩguo na rũcio gĩtungata Mothers Union ndĩngĩkorwo na kĩrĩa tondũ nĩ ndĩreciragia mũndũ Bishop Ngangiri amenye Lucy wakwa angĩnjũria kuuga atĩ tondũ Ngai nĩeka wega nĩ mwanyitana o toguo Reverend wa Mũyũga nĩ inyuĩ nĩ mũikaranĩtie na nĩ ũthomete atĩ ũhiki is like a bed of roses. Bed of roses nĩ kuuga nĩ twendete roses mũno no nĩ ikoragwo na tũmĩigua no nĩ ũrega kwenda roses nĩ ũndũ wa tũmĩigua kũguo nakĩona Lucy no akũhĩtĩrie nawe Mathenge no akũhĩtĩrie nĩ ta kamũigua kau gacoka kuuga this is useless. Na tũgĩtũkumagaria Dosa as our brother na kĩndũ tũmwakĩona tũgũkĩte ona nĩguo tago tũkĩre ithuothe kanitha yothe ĩngĩkorwo itũ nĩguo tũngĩamũingata nĩ kũiyũra gatĩguo. Dosa, thank you very much nĩ ũndũ wa gũthondeka igongona rĩega biũ gũthondekera Mr. and Mrs. Mathenge nĩ twakena mũno. Joseph Mathenge Ngari nĩ mwana wa Mr. and Mrs. Warũĩ kuma gĩcagi-inĩ kĩa Mũcere gĩa Kĩandegwa nake Lucy Muthoni Mutugi nĩ mwana wa Mr. and Mrs. Ronald Mutugi Gĩthendũi Gĩthae kana ũrĩa ũĩkaine ta Dosa. Endwa erĩ nĩ maratugirwo na iheo gũkũ nyĩmbo cia kũmakũngũĩra ikĩonekana na gũtarwo makorwo na wendo kwĩna mbura na hĩndĩ ya riũa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩandegwa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.